Twacemanirie na Lawrence Mugambi rĩa mbere monanio-inĩ ma ũrĩmi ma mũciĩ wa Nairobi, kũrĩa arehete mbũri ciake cia iria nĩguo gũthomithia arĩmi arĩa angĩ njĩra njega ya ũrĩithia wa mbũri ici. Gũkũ nĩ gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Gĩtuaka Mũgwe kaunti-inĩ ya Tharaka Nithi, kũrĩa akoretwo akĩrĩithia mbũri ici kwa ihinda rĩa mĩaka 20. No atanambĩrĩria ũrĩithia wa mbũri cia iria, Mugambi arĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria, na rĩrĩa andũ angĩ mambĩrĩirie kũhĩmbĩria iria rĩa mbũri, we akĩona ĩyo nĩ biacara ĩtarĩ na andũ aingĩ, na kwoguo akĩhuria mweke ũcio. Na tondũ mwanjĩrĩrio mũru no wa itimũ, Mugambi aheirwo mbũri cia mbere nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari, na kuma hau Mugambi ndarĩ acoka na thutha. Ndifunzwa na mambo ya kufuga hizi mbuzi na watu wa Farm Africa. Na tulisika hiyo vizuri sana kwa sababu sasa kila mtu analisa mbuzi zake. Mugambi akamaga mbũri 10 iria imuheaga rita 40, iria endagia shilingi 48 harĩ o rita. Mbũri ici irĩaga mahuti ma mbembe kuma mũgũnda-inĩ wake, na rĩrĩa atarĩ namo agacigũrĩra nyeki ya mahiũ. Tũri twacio tũnyuaga iria rĩrĩ, na twakũra Mugambi acokaga gũtwendia shilingi 40 o kamwe. Kwanza mbuzi kisaa, mimi ni sitaki maziwa kwanza. Mtoto ya nyonye kwanza miezi 4, alafu from 4 months nianze kutoa maziwa hiyo sasa. Kwa ihinda rĩrĩ, Mugambi arĩ na mbũri 40 mũciĩ-inĩ gwake, na ingĩ 30 mũgũnda-inĩ ũngĩ agũrĩte itũũra-inĩ rĩa Mwanjati. Thumu wa mbũri ici ũhũthĩkaga mũgũnda-inĩ ũngĩ wa Mugambi kũrĩa arĩmaga kahũa. Kitu ya kwanza mbolea usiuzi ni kwa na mashamba. So nikipata mbolea kama iko ingine ilikuwa pale nikichukua nikaipaka kwa shamba. Ingine nakuwa kakahawa, niko kana kahawa pa chini. Ũrĩmi ũyũ wa mbũri nĩ ũhotithĩtie Mugambi gũtambũrĩka na monanio-inĩ ma ũrĩmi ma kĩbũrũri, na oho agatuo mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa arĩmi a mbũri gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Waweru.